na nĩ twacokereria mwĩroreri tũthiĩ na mbere na gĩkũnjo gitu kĩa mohoro. Na nĩ atĩ athuri a itũra rĩa Kinyangi mwena wa Kakuzi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makenereire mwaka mwerũ mena matanya atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩmahe title deed cia mĩgũnda yao. Athuri aya arĩa mamũkĩrire mwaka ũyũ merungu rwa mũtĩ nĩ marĩanĩire na kũnyuanĩra karobo magĩcokagĩria mwene Nyaga ngatho kuona atĩ mwaka nĩ wainĩkĩrĩra marĩ muoyo ona kũrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ. Irũngũ wa Mwangi na ũhoro ũyũ makĩria. Ikaria ya magitongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Mũrĩgĩ augĩte mabangĩte gũkũngũĩra mwaka mwerũ na njĩra ya mwanya ĩta kĩririkano kĩa mathĩna marĩa magereire. Makoto no akinya matanya marĩa maitũ gwĩ thirikari nĩ kũheo taitũ cia mĩgũnda ĩrĩa thirikari ĩngĩonerera nĩ mĩega na ona gũtemerwo mabarabara tandũ arĩa angĩ tukorwo twĩna barabara cirathiĩ ngari tukona ngari gũkũ nĩ iraingĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtirĩ handũ mũndũ oro wothe arathiĩ na wasiwasi tukorwo tũgĩkena ta Kenya arĩa angĩ Kenya ng'ima andũ othe matũrĩte makenete no gũkũ gũkorwo kwĩna bunjo ndagĩka yothe tondũ gũtirĩ thayũ. Wendi wa acai aya nĩ thirikari maririkane mwaka ũyũ kuona mĩaka ĩyo ĩngĩ mĩhĩtũku nĩ makoretwo mariganĩire ona matekũririkanwo nĩ atongoria ao kuona thirikari ona yo ndĩamatirikire. Tutirĩ tuona mũikarĩre mwega nĩ tondũ tutirĩ mwerekero ũrĩa tutũraga naguo nĩ tondũ tutirĩ mĩgũnda na rĩu tutirĩ mĩgũnda tũngĩkorwo tukĩrĩma mĩega twetwo taito. Rĩu nĩ taito tũroria thirikari kana no mũtũteithie thirikari mũgatũnengereria taito nĩgetha mwaka ũkwambĩrĩra tukambĩrĩria kũmenya mĩgũnda yitũ nĩ ĩrĩkũ mũndũ akamenya mũikarĩre akamenya ũrĩa ekũikara na andũ ake. Gĩcagi gĩkĩ gĩa Kinyangi gĩkoretwo mohoro-inĩ nĩ ũndũ wa ciĩko njũru kũrĩa aikari aya megitagia nyũmba-inĩ ici cia ndoro kũrĩa matetĩkĩragio gũthondeka nyũmba ici ciao. Kambuni ya Kakuzi amarĩtwa mbere nĩ Kamau wa Mũgwe na niĩ nĩ tuge nĩ njiarĩirwo gũkũ na njiarĩirwo gũkũ thĩna ũrĩa wĩ gũkũ nĩguo tũkirĩte tondũ gũkũ gũtirĩ gũtiganu na kũrĩa kwarĩ njĩra igĩrĩ kũrĩa tũiguaga cia andũ airũ mageraga njĩra yao mwanya na athũngũ mwanya tondũ gũkũ rĩu rĩ ona tũikaraga ta nyamũ cia gĩthaka nĩ ũndũ maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo me ma mũndũ kana mũndũ agĩkorwo nĩmo mamwĩgiĩ ithuĩ gũkũ tũtionaga. Kĩaranĩria na aikari aya matwĩrĩte matirĩ nginya wĩyathi wa kũhũthĩra bara kuona mahinda mothe rĩrĩa maraingĩra kana makiuma no nginya monanie ibande ciao cia ihingo-inĩ. Nĩ ũndũ wa kũhingĩrĩrio mĩrango gũkũ Kakuzi nĩ maũndũ marĩa ĩratwĩkĩra moru tondũ ona gũtirĩ ona uhusiano mwega tũkoragwo twĩ nao. Angĩkorwo mũndũ agĩthiĩ kwao no nginya ũtige ngari ũke magũrũ ndũthiagerera gũkũ no nginya ĩnyitwo kaĩ tũgũkorwo twĩ Kenya rĩkũ na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩkĩgerera batu-inĩ tũgerere igũrũ no tũgerire gũkũ kwoguo nĩ tũnegetio nĩ kambuni ĩno ona gũthiĩ ikorwo no kwotekeke no ĩthiĩ. Arĩa angĩ rĩrĩa tũrahoya mbura kuma kwĩ nyene aikari aya moragia gũtikaure kuona maĩ ma mbura matonyaga mĩanya-inĩ ĩno ya nyũmba ici iria megitagia na mĩtũrĩre yao ĩgatuĩka ya gũtharara ona ya kũritũha mũno makĩria. Ithuĩ gũkũ tũtionaga ĩno nĩ njĩra gũtirĩ ici nĩ ciana nĩ thĩna ta rĩu nginya nyamũ nĩ nyingĩ gĩthaka ũhoro wa maĩ namo nĩ cida ũguo gũkũ kana nĩ tũrarĩithia indo citũ nacio itingĩtherema rĩu gũkũ thĩna twĩna mũingĩ. Nĩ tũrĩ na thĩna wa barabara nĩ ũndũ wa gũkorwo rwatĩ na tũngĩhĩtũka Kakuzi no nginya tũrĩheo gate pass. Akorwo nĩ ũkuithirie mũndũ no nginya ũrĩheo gate pass. Akorwo nĩ ũreka wĩna thoni no nginya ũrĩheo gate pass. Tũtirĩ twagĩa kĩndũ gĩtagwo uhuru wa mwana Kenya ũrĩa andũ arĩa angĩ makoragwo maikarĩte ta me bũrũri wao ithuĩ tũikaraga ta twĩ bũrũri wa ũgeni. Rĩu acai aya arĩa maikaraga mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ matũirio nĩ tha cia kambuni ĩno ya Kakuzi kuona kambuni ĩno yugaga ng'ũndũ ĩno nĩ yao. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV rĩakwa nĩ Irũngũ wa Mwangi. Kulingana vile mkubwa yetu amesema. Nĩ ngatho Irũngũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa gũtũharĩrĩria riboti ĩyo na njĩra ĩno kinyanĩrĩku makĩria. Tũkĩmũrĩka mangĩ nĩ atĩ nĩ kĩgirĩko kĩnene gĩkoretwo gĩkĩgererwo nĩ bamĩrĩ 10 kuma mwena wa Rũirũ. Kĩgirĩko kĩrĩa kĩhana gũkinya mũthia thutha wa andũ a wendi mwega kũmakwatha. Mwandĩki witũ wa mohoro na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ thabarĩ twambĩkĩte tũrorete mwena wa Rũirũ
na kuria kwina family 10 ihutĩtio nĩ ũhami wa mĩgũnda kĩa hinya na iria itaũkĩtwo nĩ thimo ya ũtarĩ gĩake ndarĩ ngoro. Family ici ikoretwo ikĩgerera thĩna mũnene makĩria kuona gwa kahinda ka mĩaka 10 rĩu makoretwo magĩkoma nyũmba cia maratathi meta mathikuota, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ o kuona nĩ magũmagĩrwo nĩ ndwari kumana na wongerereku wa heho makĩria rĩrĩa mbura yambĩrĩria kura nginyagia makaga wĩki nĩ ũndũ maĩ nĩ marahaga nyũmba. Thĩna ũyũ wambĩrĩirie rĩrĩa maikaraga mwena wa Tũiga thutha wao gũtigĩrwo mũgũnda nĩ mũthũngũ na ũrĩa warĩ mwene, no thutha wa mũthũngũ ũcio kũhurũka thĩna wao ũkĩambĩrĩria gwĩthugundĩra hau rĩrĩa mũndũ ũmwe ambĩrĩirie kũmagagia na akĩmatunya mũgũnda ũcio na kwenderia itang'a nĩ ũndũ wa thuti wa mbeca. Ithuĩ rũgano rwitũ tũtekũraihia mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa tũtũrĩte Tũiga na Tũiga twarĩ kwa mũthũngũ na mũthũngũ ũcio wandĩkĩte aciari aitũ nĩkuo twarĩmaga, na mũthũngũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa atuire gũthiĩ nĩ atũtigĩire mũgũnda na akiuga mũgũnda ũcio nĩ wa andũ acio marĩ a wĩra gwake tondũ gũtirĩ kũndũ angĩ maingatire mathiĩ na matũrĩte na mũthũngũ. Rĩu rĩrĩa mũthũngũ athire nĩ akuire na mũgũnda ũgĩkorwo no witũ, no nĩ gwacokire gũkĩoneka andũ angĩ marabatara mbia na mũgũnda ũrĩa rĩu twaikaraga. Andũ acio nĩ maambĩrĩirie kwendia mũgũnda wa Tũiga gwatũrĩra andũ na ithuĩ matiratũhe na ithuĩ matwĩtia mbeca tondũ tũtiarĩ rĩ, nĩguo twahũrirwo na tũkĩingatwo tondũ ithuĩ nĩ twamenyaga mũgũnda ti wa kwendio. Rĩu twaga mbeca nĩ twaingatirwo na twaingatagwo tukona ti rita rĩa mbere, ona rita rĩrĩa twaumire in fact ti rĩrĩa rĩa mbere gũkorwo nĩ twahũrwo, nĩ twahũrangĩtwo tũkomeria tũkona mbara tegũthira, no rĩrĩa tuonire nĩ tũgũkuona ciana citũ rĩ, ithuĩ twaingatwo tũgĩthiĩ tũgĩũka gũkũ borithi. Paul Karanja na Jane Nyambuna na arĩa nĩ amwe a mathikuota aya nĩ maugĩte gĩthomo kũrĩ ciana ciao nĩ kĩroto kuona matikoragwo na mawĩra ma gũteithĩrĩria ciana ciao na ciĩbarũa iria mona mĩcara ndĩiganaga harĩ kũhingia mabataro mao mothe. Mathĩna marĩa tũkoragwo tũkĩgerera nĩ ma mbura tondũ mbura yoira nĩ ĩraturagĩra mũno, na rĩu ona mathĩna ma ciana ma thukuru ona kũrwara tũkarwarĩra haha nĩ ũndũ wa heho na nĩ kũrĩa makuĩte oro haha. Rĩu heho ĩyo ĩkaingĩra mwĩrĩ ona ta ithuĩ nĩ gũthiĩ kũrathiĩ gwĩkĩrwo ũrugarĩ nĩ ũndũ kũrĩa macini iria ciĩkĩraga andũ ũrugarĩ mwĩrĩ. Oho nĩ maugĩte gũtirĩ mũtongoria ũrĩ wa makuatha tiga o rĩrĩa William Kabogo arĩ gavana wa kaunti ya Kiambu na gĩkorwo akĩmateithia na hema cia gũikara rĩrĩa arĩ mũmbunge. Haha borithi thĩinĩ nĩ twaninire ciumia igĩrĩ tũrugagĩra ngima hau, no mũndũ ũrĩa wokire hau gũtũrora tondũ nĩ oĩ story itũ nĩ Kabogo hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana, na hĩndĩ ĩrĩa Kabogo okire rĩ arĩ MP, hĩndĩ ĩrĩa Kabogo okire rĩ nĩ okire agĩtũrehera mĩrĩngĩti, gũtirĩ mũndũ warĩ na irio cia kũrĩa, gũtirĩ mũndũ warĩ na nginya nguo igĩrĩ, no akire akĩrehe irio na akĩrehe mĩrĩngĩti tondũ twakomaga kũrĩa rungu rwa ngari na kwaura nĩ twathĩnĩkaga mũno. Rĩu nĩ twakomire kuo ciumia igĩrĩ, no ciumia icio igĩrĩ ciathira Kabogo nĩ okire na Kabogo agĩta andũ a Red Cross. Andũ a Red Cross nĩo matũrutire gũkũ borithi magĩũka magĩaka nyũmba ici makĩrwo nĩ Kabogo matwakĩre haha, na kuma hĩndĩ ĩyo 2010 tũtũrĩte haha hama-inĩ ici. Ningĩ nĩ moretie thirikari kũingĩrĩra gatagatĩ na kũmateithia nĩguo macokerio mũgũnda wao, gũkũ makĩũria tũrĩa nĩme tũrĩa tũhamaga mĩgũnda yene kĩa hinya makorwo magĩtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho nĩguo matigage kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ. Tũrenda matũtĩrie mũgũnda witũ tondũ mũgũnda witũ ũkĩrĩ oho na ndũrĩ mũndũ ũkĩrĩmaga. Ningĩ ingĩũria thirikari ĩkinyũkie makinya ma andũ arĩa mangĩkorwo makĩhama mĩgũnda tondũ marahama mĩgũnda yene andũ acio magatigwo na thĩna. Ningĩũria thirikari ũhoro ũcio ĩũnine tondũ korwo ũhoro ũcio ndwarĩ ho na ithuĩ tũtingĩrĩ haha, tũngĩrĩ Tũiga. No rĩu tuokire haha nginya nguo ici wahota kuona ta ndĩ mũtheru, nguo ici tũrareheirwo haha ira no tũgagĩkĩra tondũ kĩrĩa twareherwo nĩkĩo tugayaga. Ona gũkĩrĩ ũguo thĩna wao nĩ ũhana gũkorwo ũgĩkinya mũico kuona andũ a wendi mwega nĩ merutĩire na kwambĩka harambĩ ya gũtigĩrĩra nĩ magĩa na ha gũikara, na kũrĩa Karanja na Nyambura na mathikuota acio angĩ macokeirie ngatho arĩa manyitĩte itemi harĩ kũmateithia, gũkũ makiuga mena mwĩhoko mwaka ũyũ wa 2019 ndũgũthira matonete kĩhoto kĩao
na miturire yao itacenjetie na njira ya kirathimo. Andu aria manyitire itemi hari guka harambe ino ya gututeithia nie ningimacokeria ngatho na ndimere gutire kiambiriria gitari kiriko mathie na mbere na nitukunyitanira nginya tuone ciana ici citu ni ciona handu ha guikara citie ukoma guku hama-ini ici. Mwaka wa 2010 ugithie guthiririkira ri 2019 ri 2019 ndingithira tutirone ngithira twihato ni turona Ngai agiuka na njira nyingi. Akiaria mutungatiri Jameson Aporo kuma bururi-ini wa Uganda niugite kanitha wina mubango wa gutigirira mathikota aya ni makirwo nyumba na oho akauga thirikari ni yagirirwo kunyita itemi ria kumateithia gatene no ona riu maticereirwo kumateithia. I'm Reverend Johnson Aporo, a missionary from Uganda in the church called Soul Winners International Ministries, Kampala, Uganda. The church has come out with that organization to buy the land for these people, which the land will cost 3.5 million, including construction, because these are 10 families which are here with children. So today we are trying to call well wishers, whoever we manage to reach there, that we can raise that 3.5 million to build them the houses, first of all to buy land and build houses for them. This is what the government supposed to have done a long time ago. But up to today, if they join us on the journey, may honor and glory we give to God. This is the right time for the government to come up. This is the people of Kenya. This is Kenyans. This is the government of Kenya. When we talk about government, government is not houses. Government is not this land. Government is people. This is the government of people. So this is the responsibility actually for the government. Na Kejin Muthoni na uria ni umwe wa anyiti itemi thiini wa harambe ino niugite andu amwe mekuagira mathikuota ni andu a gukungio wara no akauga uyu ti undu wa ma ona hanini guku onake akiuria thirikari eteithiriria makiria mwena wa githomo niguo kurigereria waganu uria mbeu njithi meingiranagia naguo na kuhotomia miturire yao. Rimwe ni kwira gugu ati guti na genuine IDP no ni mani kuri genuine IDP ni gukorwo andu guti mundu ngenda gwika handu ta haha na ningĩ cio tagu wako ni guthi thiini ni guthi kirora guku noguo makomaga noguo marugagira noguo mekaga atia guti mundu ngenda gwikara haha koguo ni njikira thirikari matige kurekereria andu aya tondu ciana ici ni cikwaga githomo na twarwira githomo ni turarwira gukwendio kwa drugs guku noguo kungianjia mitugo iyo mahu matari na kuria meguthia ciana nyingi cikanyitaga mahu muoyo no muoyo o hari ori ni muoyo ukugo turenda kwaririria muoyo uyu ikarite guku ni gukorwo ona muoyo ucio ikarite kwa goro noguo muoyo uyu na kuko nokio turenda kuwaririria nigetha ona ithu tuige muoyo uyu wega na nigetha thirikari itu itie gutu gap iyo nene ya athini na itonga itie inyihanyihe nigetha ona andu aitu kana ciana ici cione gia kuria gia kunyua na guthoma. Oho ni oritie aria megwatagira migunda yene kia hinya matige niguo gutigirira gutire mundu uranyamarika ni undu wa kwaga gwa guikara. Andu aria maiyaga migunda yene ni uru tondu gutire mundu ona ngigia mugunda munene gutire kundu urathie na ni wega mundu ena mugunda aria maraiya migunda matie kuya thithini matie kuya public land na ona ona yo wina mugunda munene gaira ona andu taya kamugunda na haku Ngai nage ukurathima tondu na endu ngenda mwana waku akorogota guku tia kuya migunda na ningĩ ona ya tondu matikire ha guikara ri tutimahe handu hega ha guikara thirikari imenye ati ono aya ni Kenyans. Miario ya Jane nyititwo baru ni githara wa Kimani na uria ni muikariri giti wa harambe ino andu mangiaga kumakwatha miturire ya andu aingi no yanangike kaimana guku akiuga we ena gikundi giake na kiria kioikaine ta Linkard Investment Trust mena mubango munene iguru ria mathikuota aya na nikio mambikite harambe ino
na kuria athiete na mbere na kuria andu a wendi mwega mathie na mbere na kuheana uteithio wao onore munini. Amaritwa njitagwo Githaro wa Kimani na ndi muhonoku na ndi muteithia wa andu aria matarehota. Ndugamireire gikundi gitagwo Linkard Investment Trust na nĩ gikundi kia formirwo miaka 7 mithiru na nĩ gia kugeria guteithia mundu utarehota, tukamenya thina wake, tugathie tukathondeka uria tukumuteithia na tukamenya niki kingi muruta thina-ini ucio. Muthenya wa umuthi ni tugukite guku, ni murona nyumba ici cia maratathi na iturite haha miaka 10 gutari kwamenyeka mundu uria ugaka kumateithia. Ni mariaga na makanyua, no thina uyu wa guikara nyumba cia maratathi na njiarwa iria guciarirwo haha, ucio ni thina munene muno tondu ciana ici itiguthoma, na ciarega guthoma ni ikumena ruriri ruria ruraikara thiini wa area ino ya Ruiru. Mekumena ruriri ruru tondu mekuona ta matendekete, na kuma hau mekwanjia gwika kindu gwitagwo na githungu revenge against the society which lives here. Haha noho tukurerera andu aria mekwendia ndawa, haha noho tukurerera mirimo ta HIV, haha noho tungirerera maundu mangi ma moru maria mangi affect society ino. No nyende mamenye atiriri, wa mbere no macere kambi ino ni mamenye turaria uhoro uria wiho, maingire nyumba ici manjire kana uguo niguo maturaga. Okorwo tiguo maturaga ri, thayo wa Ngai uria uthiaga na andu aria mendaga guteithia andu aria matehotete ni megututeithiriria, na tondu twina account twahingura account yao tuhote kumagurira kamugunda ona okorwo ni kaploti kamwe, ni family 10, koguo no makirwo nyumba 10 maikare mario hamwe uguo maturanagia, tondu angi ni cionje na riu ngitwara acio onju handu hangi matoikaine ni mekugieka muno. Koguo no twende maikare hamwe othe uguo mahana, no mehere handu haha maikare nyumba njegega, nigetha onao ri tumonie tundu tungi mangihota kwirutira na moko na mahote kuona uteithia wao kindu gia kuria maikare ta andu aria angi. Nĩ kĩgirĩko kĩnene bamĩrĩ ici ikoretwo ikigerera gwa kahinda ka mĩaka 10 rĩu, no kĩoneki kĩao nĩ kĩhana gũkorwo gĩgĩkinyanĩra thutha wa andũ a wendi mwega kwambĩka harambĩ nĩ kwenda kũmateithĩrĩria na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kuma mwena wa Ruiru taũni, rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata. If you're happy, we know chapter fish. If you're happy, we know. Na rĩu mwĩroreri tukimurika nja wa bũrũri ni atĩ bũrũri wa DRC Congo ni ũhingĩte nenda cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ugĩte thirikari iragirĩrĩria kwanĩrĩra ũhotani wa mwena ũyũ wa mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro na ũrĩa ũrarũagĩrĩra gĩtĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri niwe Martin Fayulu ni amenereirie thirikari nĩ kũhingithia ng'enda cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũrongoreirie ũici wa kura. Mũhotani akanĩrĩrwo tarĩki 15 mweri uyu wa Januari. Tugakihoka bũrũri-inĩ ũcio wa Congo nĩguo gũkorwo na ũiguano ũrĩa wagĩrĩire na thayũ, nĩguo gũtigakorwo gũgĩcũgĩra ngũĩ kana nguraro o ciothe na ikuũ. Nĩguo na thĩna ũyũ Wanjirũ umanĩte na gũkorwo atĩ nĩ mambire gutigithia gĩthurano kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩka mũthenya wa kiumia kĩu kirathirire. Thĩna ũrĩa ũkoragwo ho mũnene rĩrĩa kwĩna ithurano nĩ atĩ kwĩna mũndũ ũtendaga gũcindwo, no makariganĩrwo atĩ o handũ hothe hena mũcindani, no nginya hagakorwo na mũcindo. Nĩguo no nginya hakorwo na mũhotani na mũhotwo. Nĩ ndauga mũcindo ũkũringana na kũrĩa nyumĩte. Na nĩ kumana na riboti ĩyo ya bũrũri wa Congo tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini tũmũrĩke ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio na ĩngĩ.